Anitosho kerio rege gatho shiamwanya nora dinabere na kunyitanira na idwe enone sheshe ni ya mahiga maso safari atiege tafara ni ya Mutumia Wa Magegania ni na nikageto wakirwa wanyu tu tana bie break tu mana direct hiyo direct rasha gira message jiko koroshi kigira muno wote turako tukiranya tirire niki gitumaga Mutumia koroki mana za misondai ni akoragi tu reason shitiganete na tukiabirie misondai nutirie wega muno apart from aya Atumia aganu iya aganu ke mushialge Atumia are again, Mumma Gaza, Nidra Duria, Nidra Duria. Tell me, Mother Maraca, for us. Mutumia, Managanet. On a card, then wait, I want to ask you. Niki, not a woman, I put in yet. Tariwa, no, Nanikio, no, not was your me Eddie Besa, Agan, Matia, was a Yadumano. No, you're on a Mutumia, Mure, to Mudakatawe, Muega, no. Mwanakiore amwa dikete kuwa rora gegutu. Ni watuika gawe kati. Na okora. Wakonekera squad. Ni wakona muthuri. To ni tukimonete andu aingiona mena thina muno na mena ruo runene muno. Ukona Mutumia ni ndingi ona athire mundu ri amandikite. Ni watuikite wa gucoka ki. Ithenya ria muthuri wake. Na no tukionete ukona nginya magathitini. Andu very senior. Ona makiro ukona marahura geti. Gatekeepers, Canaria Macorago, watchman now, to the Nemoia to meow. No, no, I'm to muse and where you quire modo besa. What were modo shiori, emotional and modo frustrated. Nareka, you get a naturi madigri having on at me. What tricky do cure to become frustrated emotionally? Todd on an odosio to you shall get with a rookie canyary. Kwee di quire in a maudu, why you ragati queen about the matter, cake, cooka, you amount of my junior, you amount of. Ta vibrators. This is your vibrators. Can I name you? Shirado. They go to one. They are all over in our country. Trust me. When you talk in a mashukuru, Osho, you cause in a lack of the knowledge. Yeah, kido ita was sexuality. Don't worry. Ni ya mafirite. Men are afraid. Ah, kini atiri. Miso anderi. Okay. Di ko na tari udumu. Kana ni udua kugo. Shoka na udua kugo atiri. No haga kini atiri. Ni ukora haga. Hudeka pinya mushiki. Hudeka degi ya aduri. Don't know how to mafirite. Hey, how to mafirite? Muno. Na kido kire to mwanawa kahie go tuika with the drone. He de ya muri tu atui kire. Tari ugo ni ora amenya. Ona mabidurani le mera duranu ni ora igwa Tumia mebere oka igwa mauruta macio ni ora na ruo na matira maka ni turutire karate ni tuguthi tuikia mundu ngudwa na rumeru ni mareruta oiga ni mahuriru ndenda kugata hedira mundu me atika intimidated by a woman kana atika wa kuhudia ndurume wake ni Mutumia ni awi duraga na pati ya mbere ya kuhudio ni horo cio wa ndurume wake ukona mutumia cio na Mutumia cio Nayquaga every room, dry way attracted. Then I could get the lady. Nigger, I do a matric a few coin would room away where no Mako can recognize. I could not to me up like an enemy. When Mutumia no Maka with me here, not take attractive to this man. I call now to me or Abu Musia. Todd, I can't get near attic attracted to the femininity. Hena kau tumia karamu guichia dini waku. Na kia modu rumia wako, hei kau rume uragu shiriri ya Mutumia wake. Na udrumia sio nioriku, wewe modu rume ukoro we modu rume we na leadership ujenga. Tonile tugete utokoli ya wanyo bayaku. Wakeri ukakora kwa niuroneka wena kidu utako ownership. Niwe kwa teire Mutumia osio. Niuramu ya protection. Kana kidu gita wogiteri. Todo Mutumia ni yaro na tatari mogitere ni muduru wake. Deki Mutumia ni yaro mwene ini rose. Ni your brother, adu matiramone ni mamu anyu. Dramo na temodo. Mutumia osio ni anyita wone kidu na kegea kugea kuhidipo. Kwa kwa wewe muduru me uikaliwe gitegea kuposition ni yaku umeikare wega. Noreke Mutumia I feel your masculinity. I will give you a bedroom. I will give you a bedroom.
Na leo ni misode nyabe joria tiriri ni hathiaga uru. Tondu ki mutumia uyu kana makihikania ri utikora kwina gathina. Gathina gaka gokaga muikarite miaka miki. Mudu abagitwo ni Ngai na Jesu Kristo riria arahunjirie gukundiri. Aujirie ujuri ahunjirie ki ukiuge na kiugo kimweri. Aujirie kindu itao matumaini. Hope. Kana mwihoko. Leo riria murahikania na mundu. One mwana kia korono wonaga kasoro kau. Ni hari mwihoko. He mwihoko. Ati mundu ni eguthia twike beta. Oh muthenya, no ni tawu turana na mwihoko. Ni ona no ko ni ngagia na TV yakwa. Mwihoko tuto irio niki? Ni mwihoko. Na nikio ngagia tuhaire ihitho ya giku. Na nikio rona mundu uyu riria ona araigua yufifu tondu. Ndanaria na ndu nangika kasi. Na koria mundu. Undu wakwa ga gukoro kwihoka ka gwaku ri. Ndukumakagia ndugathi ugie na iti kana kuyugita kei. Ukona mundu akiuga ati riu hindi yo mundu akwa gwagikua akimaka. Ka ni gukua. Ka ni gutura. You don't care. Provided this time round, ni ugukena wage BP. No no go. Misondari. Wenda kujira kihiko percentage nene kana gicunje kinene nikinyitagirwo ni uhoro wa bedroom. Thini wa kihiko. Muno. Tondu reke ngigikwire ona mungiko hiki umuthe wikirwo gicuri na uriye wega kuringana na watho wa kanitha na uri ungi muthie mwikira kicuri kiu gukorwo thini wa bedroom gutina thi undu kwathi na thie mwire pastor wanyu kana fada wanyu kihiko kiu ni giathira tondu kihiko kiu ni giathira na nikio wonaga ringi ringi andu matuikaga ati ni makuri andu mathia nginya honeymoon maima kihiko-ini mathia igatuika ni giathira na riu ri undu uyu naguo ni uthukite ni tondu wa riri ona atumia aingi maraima ni kwenda kuga uguo tondu ni ndingienda kwaga kuga kuria atumia aingi muno marathinja tondu riri mu Afrika tene kana mundu mugikuyu atuikaga no mwaka mwiritu ndangiahikire atari vaji atari gathika o the good ni wekirirwo hinya muno no ri urona atiriri we ni uthiete hakwi na kavira ya fuso de twina sio forte tu de no we na experience we na experience maudu maya ri mundu wona kuikia ri urona ndo ikisis wega ndo iki comparison kuringithania ati he na mundu kuringithania ukaringithania ukaringithania na ri undu ngi nikiumakitie ni miriri ni ati ona wamenya mutumia waku ni aratuika endugu na mundu ri ti uti ati a big deal ona ni ona kindu ita revenge hari kwirihiria mutumia waku na ni kuthina ta muthuri ni tari ugwa ri ati atumia mara ikmagaga atiriri what a man can do a woman can do better ati akwa muthuri no athie no atuike ni athie ja friday mutumia no athie friday oke monday so she can do better misonde itoke hahari ri ha mutumia kumaja muthuri kwa muhiano muthuri ndarakurai kuigania wega niki gigituma na ni njui uri atumia tukoro tuthi tuturi andu dize tuturi andu twi mitugo miega tuturi andu twi mufango mwega na muciri mwega niki gigituma niye ngoro kumaja apart from no maudu macio wakorwo kinjira I niki kingi kingituma kana niki kiu kingicungiriria kuhe pressure yo yaku maje tondu ni njui mutumia no akiriririe na no aikare mutumia ni ma na aikare mutumia na njiguaga ona uthuthuria ni ukorwo kuga atiriri ati atumia ni maikara kahinda kanene they can stay long without sex ni of course yes niki kingitumira riu niki thie janko ni tumbitwo guo mubire itu ni guo cio eyo ri undu cio wiragwo guo nigetha wa mbere utue mutumia mutumia thini wa krisi yake etikia uguo no mutumia obeirwo munduru obeirwo munduru me na mutumia hiko cio the tondu nituguthie twari horo wa family planning tondu nie ndi mwarimu wa natural family planning na nginyanagia ona niki iyo niyo dana huthira di dawo ya indo ici ingi na riu ri ni ukwona mutumia kahinda gake kari angikorwo itumbirite yari ri akoragwo akiigua ena miaki miingi muno na ni ma uguo uraigua mutumia no aikare ihinda inene no mutumia ni ndaga ni ndete kwedwo muno and the speech tugaga ati unlike polls attract kwa kwa ri mutumia ri ona gikiragiriria riria ona muthuri wake ndare na bata nake haundu ini maundu ini macio ri ni emenaga ageciria hi muthuri uyu ri ndare na bata na nani uwa jai haha ona kugikura muthuri ethi
kimonori akienda mutumia amuni nowe tu mutumia cio negwikara very good exactly ogwo ni agwikara tondu riri maundu maya kwira gwatiri ona Jesu ni aroihire to mugate uturagituria mundu ki mundu moyo kwogwo to maundu macio na atumia ni makuagirwo ona ugituria bible yugaga atia mutumia angituika ni adikria no adiwa e akiritie miaka 63 ni igana after 65 years Even in Timotheo, either the first or second, but Idano. Nare ure, niki gitumi. Todo mutumia niyo ikaine obeiwo mudrume. Obeiwo ke? Mudrume. Na nikira wono ahike. Ona maga kuhika, ona toa kuhika, todo ka mutumia niya tiki wono mudrume da na hika. Mutumia niya da mudrume, okumu enkareji, okumu ilani mwega, nwa nwa otumaga aigwe ewa fata. No mutu, getiwa niya na mutumia, ohura wono mudrume, urumagwo utuwagwo useless kunyororio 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 tondu athuria iki maybe bagotaga gathungura kageria kumakinyira kare mwoko ira ona time ona time na time na ni ducio ni frustrataga atumia muno muno kogwa ri na nie ndirenda kugatiri happy is me mutumia wothe uratwirorera ti ati gutie na nja ni kwa solution niguo ni tondu riu kiu ni gwikira giko kiinge gitarikega na ni ugucoka kwimena na kira itumatu ngi marege guthinaja ni tondu mutumia na ngithinaja ucio mwathie naja nake ahota gukumena maita maingi muno ungithoma ibuku ria ngai thini wa first samuel don't know first samuel 13 au uthome uigwe ati ona mahinda mangi na mangi mutumia arikia mutumia arikia nawe maundu-ini macio na agikwendaga ni acokaga kaga fata wa kuriki rĩu mutumia amenya ũguo rĩ agagĩthinga akoiga andũ athiĩ na nja kaba mwathani nĩ nĩ wega mũno icio ndeinĩ gũkorwo ũgitwĩra ciugĩ cia nĩ wega mũno nĩ tondũ wa point ĩyo yakorwo warĩkia nayo ona maũndũ macio mothe makĩhanĩkaga kuma nja ti solution two wrongs can never be right atĩ tondũ haha hena kaũru na nĩngwĩka kaũru gaka nĩguo nyonekaga ta ndĩrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire atumia nĩ ithuĩ twakaga mũciĩ na ngũririkania o rĩngĩ ũrĩa tũkoragwo tũkĩrwo atĩ nĩ ithuĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩaka mĩciĩ itũ nĩ njũĩ nĩ harĩ kĩhonia na kĩhonia kĩrĩ ona ithuĩ mĩcio nderi wee kanya gakoko ũkĩgĩra mwĩroreri ũhoro tũkoragwo tũkĩrĩkia tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ mũtwĩroreri witũ mutumia wetwarĩrio mũthĩ reke ngwĩre mũini wa rwĩmbo nĩ arainire aroiga atĩ atharania matharania na mamenya matharia marĩtwa mao matu-inĩ tiga kwĩigĩrĩra maũndũ Jesu nĩ egũkũ aona o ũrĩa arĩkirie kũnyotora mũtumia ũrĩa warĩ gĩthima-inĩ agĩtaha maĩ na akĩmwĩra kaba angĩtuĩka wa kũmwĩgwatĩra anyotoke ndũ atakanyota ũguo noguo mwathani witũ egũtuĩka athuri mũthuri waku ona angĩkũiginwo solution ti gũthiĩ na nja nĩ kwĩhoka mwathani na maũndũ macio mothe nĩ ũkũninĩrwo ngai witũ amũrathime ithuĩ tũrĩ o harĩa gatikim complex namba itũ nĩ 0722128294 Thank you muno, thank you muno Miss Wanderi, thank you muno we mwiroreri, wewe tukiri gwikara na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twanjirie tabarĩra ya mũtumia wa igana nginya thaa ici tũrakorwo tũkĩrĩkia ngatho cia mwanya kũrĩ inyuothe mwakorwo mũgĩtũma ndũmĩrĩri njugaga mbũri ya bata tũkoragwo haha nĩ tondũ wa response yanyu ũyũ mwatwĩra ciũria icio mwatũkorwo mũgĩtũmĩra no nginya tũgaciarithie tabarĩra yũkĩte nginyagia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ bye bye God bless you gwĩraga mahinda mothe wanyu na gĩtigĩra kũnjita wakarura wanyu tu